ya mbere ria tabarire no INooro Rũciinĩ twathoma mohoro na twamuramura magatheti twina Njoroge wa Gĩthĩnji ucio riu ni uhoro guthira ucio ni uhoro muthiru riu twi undu-ini ungi wa ndereti na nitukwirite kuma ria twiguria ceceni ati tukorana mheshimiwa Eric wa Mũmbi mũmbunge wa itura ritagwo Mathira riria riri thiini wa county ya Nyeri na kuria wira uria muingi rutagwo kuo akodira hitia ni wira wa urimi kana kurima. Mathira kwari ngumo muno gwetagwo Mathira ma githomo akiri guku studio nigetha turanie mere matatu na mwiroreri we ni wokundeithia na ciuria au ndumwe na mawoni kwetukira namba itu ya SMS iria ni 22488 na ngakwithia muno Shelmi Githui we Isili ni ndirona ukijira na mheshimiwa Eric wa Mũmbi ageitheke muno Rũciinĩ muhesh gwakirwo atia Rũciinĩ tunauru kamau ndacokia ngatho ni gugicera mucii uyu wotuginotana niguo ndakoma o mathaa meri tukiumite kuria iciriro thaa mugwanja cia utuku uguo ndiragikinya nyumba ndiragikoma ndagiukira nigetha njuke tucire niguo nekaega na ndagikena ndacokia ngatho ni undu wa kunjita njuke twaranirie maundu maiganona kurehere ngeithi cia andu a Mathira mekonyandikiire makanjira ngugeithie muno ni mendete tabarira ni mendete gututhikiriria tondu tugiciraga maundu mega of course wake amanda kiriganagirwo ni kundu mana ngeithi arugamirire andu haria kiamariga kiamukire ngeithi icio ciao. Good, karibu sana ndakena newe gwetekira guka no tuhutiri na njira nguhi niki mwiguithania ni maundu mariku mwacira na matukana mo ni mahitukia na megututeithia biru ira turacirira ni nene tondu ina icunji 80 na mugwanja na ira turahotire gucirira o icunji 22 na traumire bunge thaa mugwanja cia utuku koguo umuthi twagerirwo kuingira thaa 3 na nuthu na nigetha tugitwarithie nginya thaa 6 cia utuku kana thaa mugwanja cia utuku ake aguthira ningi rucio turokere tugithie nginya thaa mugwanja cia utuku nginya gathira na ni turagicirire turakirora maundu maria marakireho kuma gicunji kia mbere kia 24 turaiguithania maundu maria turacenjia na turahetukia mwena wa mungithaniro ni rakigeragia kurugamia no ithuĩ tukiri no hoti wa kurora maundu maria turakihetukagia na turahetukia mamwe maingi mao ni maraiguithanagia na ithuĩ na mwena wa mungithaniro maria me finance bill-ini na makauga macio ni mega maria turaikurukia igoti makaiguithania na ithuĩ ati macio ni mega na maingi mao tukaiguithania tukahetukia hamwe maria marakireganaga namo ri tugagikia kura tondu uhoro ucio gitwithanagio na kura na twagikia kura ri makagia 67 tukagia 181 na uhoro ucio gagikinya hau koguo umuthi turathio na mbere na kurora uhoro ucio wa finance bill na nigetha tumihatukie thirikari unganie mbeca tuhote kuruta wira so basically ni finance bill turagicirira tugakirora haria tugithondeka haria tugucenjia na nigetha tukihatukie. Good. By the way ni ndamwiragira ona ni ndari o nyumba ngiciona ni ndakoma thaa 3 tigetie nama okay maundu ta modia ga gubuatirira tondu ni line yakwa no kaundu kamwe karajonoraga muno bunge ona niguo investetwo na mitambo mutikikia kura no ni turarakarire muno tondu twagereirwo guikia kura electronically yes guikia kura imwe tugiikia tuli ithuothe twagereirwo gutake ndagika 3 tugiikia electronic undu ucio to no kuhinya ukoneka haria no ikia kura no tugiikia manual gacunji kamwe tuguikia kura ri twani na gaitha rimwe to no nginya urugame uge no wa vote uri ungi abunge othe no tra suspect hena kaundu gatari kega he mundu kinyeta wa mundu rakinya waya na nigetha tuteange mathaa andu aya amwena oya guti undu matangika tondu no guteanga mathaa ithu turenda turikangie tuthie wira ungi no megukenda turare kuu koguo turaugire gacunguthwo gakirorwo kana ni mundu rakinya waya nigetha tuteange mathaa tutiagirwo ni guteanga mathaa ma Akenya kuringana na mheshimiwa Eric wa Mũmbi na hihi andu a Mathira ri watho uyu murendekithia ri ni wa guteithia kana ni wa kuhinyiriria mu Kenya kegwire kamau yes please
bururi uyu uri irima na twaukorire uri irima ugikora mundu irima ri ndungimwira athie na mbere na kwenja tondu uri athie na mbere na kwenja ri no gwe guthie na mbere na guthie na kuuthi bururi uyu toturi irima ri tutithie na mbere na kwenja no nginya tu decide to the mechanism cio tukwiruta irima ri ndareka gwire Kibaki okire ri okorire bururi uri irima na kibanga mitaratara yetagwo economic stimulus projects ya ku revive economy ya gukiria economy na ithuĩ turarora atiriri tuingirite irima riri ria gukomba mbeca o mwaka nigetha tuhe tabarĩra cia thirikari mbeca kabau kana karia karaciarwo muthenya wa umuthi karia geguciarwo umuthi ri kena thirĩ wa 64 kana turauga atiriri handu ha guthie na mbere na kwenja irima riu ria mathirĩ ri kai tutangĩoha mucibi ithuĩ turegwo mbeca mundu wothe wina kamushara kinya wei turegwo na nigetha tuhote ku finance maundu maitu tuteguthie na kuja gukomba muno uria hau kabere harakombagwo turera na atiriri kai twenyitie mucibi mwaka ũmwe ĩrĩ tuhote ku finance project cia thirikari ithuĩ tutegukomba muno na nigetha tuhote kuma irima riu koguo twaikara thiri one tworirie ciuria nyingi muno president witu ni mwega muno mena deputy ni matuthikagiriria tworia ciuria tukiurania haha mwina ma ni tuguteithika nie ndi umwe kama it is in the record ndahurire president ithimu ndamuhurira ngimuria munene haha ri haha urona atia twarithie na thimu ndagika 17 it's here ngimuria munene ri urona atia haha ri urona atia haha ri urona atia akidariria kijela next week negweta PG kuria State House muke tushire tondereigwa concerns muke twaliririe concerns icio na president witu ni mwega toni atuthikagiriria it's a consultative government ndo haranagiriria na twathi kura tugicira tukirora watho uyu tukirora haha ntukuhinyiriria mukenya tuguithagoithie haha ni hega na tukiuma kuu ri tukuiguithania ithuothe koguo watho uyu ri na njurie a Kenya ni mahoyara maratuthikiriria ni watho uyu ni ucambitio muno ugacambio ukaigirirwo igenyo no gwenda kumera president witu deputy William Ruto rigathi wa Gachagua munini wake na ithui for the first time twamenya uria tureka arutinge mahetithia rutinge matwara irima hena maundu megucenjia twahetukia watho uyu no atire mwashimo wa Mumbi hendiria ndeto na yumerire ri no iketie mandiko kuria Facebook page yaku no kiragana na uhoro wa mbeca cia nyumba ici turarengwo hedo cia 3% niki giake kirio gicenjia we mwara maregana kana riri tondu thirikari ino itu ri president witu ni atwirire tuona mahetia ri tutikanakire tukamwira deputy president uria ni ndi mubunge wake ni atwirire tuona handu ri tutigakire nayo niyo thirikari ya democracy no kurara thikiriria tono wajuria kiuria na ndiugite ati uhoro wa nyumba ndaugite iyo the akorwe guthii uguo ri ni ngaregana nayo no ri ndahurire president yake ya thimu tondu ni mundu mwega ni oyaga thimu nginya cia jumbe ngimwira munene haha ntukwabata tucenjie haha turore agitwira tuthie State House twaranirie riria maundu maria tuonaga matari mega twagiri uria megwikwo ri tukiuga bas tone twaiguithania ri ni tuthi tuhetukie tondu thirikari no itu ni tuhetwo wiyathi tuona mahitia guku nja andu metanaga tugege ati ithu no kwirwo twiragwo and I'm a good example ati ndituragia ciuria to ni ndoririe ciuria and people know na ngihurira president thimu na niaugire State House ati ndamuhurire thimu na tukiaraniria na nikio twathire guthondeka maundu macio na twathondekire nikio riu turahetukia no ngoro itia kuririkana no kwari mbere kana kwari thutha wa president kuga ni akenda kuona nucio wa mwena wake ukavoti no kwari mbere okay riu aria mararegana na watho muramona atia ene democracy okay mundu aregari na itumi ciake cia kurega na ithu turahetukia tondu ntwikarire thi tugithondeka haria tuonaga hatari hega muno ri twathondeka ri ithu tukihetukia tondu twaranirie haya good ndenda tumende twine no tutingiuma ho moshi mwari kwa mobita kuritia kiuria gike tondu we no wagweta ati tumwakorire twirima na mundu anekora irima ndathia na mbere kwenja na irima riria twari ni ria mathire no angikorwo ndirahitia ri na ndahitia no nguo ri kuma president
William Ruto aingira mena deputy president Rigathi wa Gachagua ri ng'ania wa ng'ania rakejira makombete mbeca nyingi muno ng'ania wa ng'ania rũicio nĩ mehemehe iria ciandĩkagwo ate muthenya ũmwe he muthenya kũrakombirwo bilioni magana merĩ no kegwire Kamau. Yes please. Kwĩna media njega ta inyuĩ rĩu mũrĩ andũ ega nĩ mwaragia ma na nĩ mũheanaga ũhoro wa ma, no kwĩ media ingĩ gũkũ na gũkũ nja wĩra wao no kwandĩka ũhoro wa maheni, ũhoro ũtarĩ na kĩharĩro, ũhoro matangiuga atĩ ũũ nĩguo ũma, kũhaka thirikari gĩko tondũ andũ acio rĩ marĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa mũng'ethanĩro. Na turoria media onakorwo kwĩna debate yo ũrĩa Moses Kuria CS witũ araririe rĩ nĩ maheane ũhoro wa ma, nĩ mandĩke ũhoro ũrĩa wa ma ũrĩa wĩ thirikari-inĩ ũrĩa mangĩtarĩria, marige kũheana mũcene maũndũ matangĩhota kuuga atĩ nĩ ũhoro wa ma. Ithuĩ ũrĩa tũraugire tũkũnyihanyihia ngombo, tũnganie mbeca gũkũ kare. Ũrenda kuga kuma mũingĩra mũtikombete? No tũkombete, but as compared to the other government tutikinyĩtie ũrĩa thirikari ĩyo ĩngĩ yakombete mbeca nyingĩ. Tũtingiaga gũkomba, no tũgũkomba nini no tukauga handũ ha gũkomba na rate ĩyo nene rĩ reke tũkorwo ithuĩ nĩ ithuĩ tũra finance project tabarĩra ciothe cia thirikari, tutigakombe mũno, no tũrĩkomba no rate ya gũkomba ĩkorwo ĩrĩ thĩ tũmĩikũrũkie thĩ nĩgetha ngombo ici no ciũkaga na njoherera, nĩgetha njoherera icio itikambate mũno, tũkombe kidogo tũnganie mbeca nyingĩ tũhote gwĩka miradi ya thirikari. Miradi no ĩkirwo na ongania wa mbeca. Ongania wa mbeca tondu riu ri uria mathira ndenda njakirwo bara, ndenda twake mai, ndenda twake macukuru, twaga kungania mbeca kama utu gwaka nake, na no nginya tunganie mbeca icio. No mugika kambini mutiatwiraga uguo? No you know the thirikari ti mbeca cia mundu araruta muhuko, no nginya tunganie igoti. Ona tende no rironganagio Kamau, no nginya tunganie igoti na nigetha tuhote gurutira mukenya wera. Niki kironeka ari anyutari iguru muno? No na igoti retwire kiria a Kenya mataratarĩrio na kiria mutaramatariria ri ni ati turenda kungania, you know riria wakomba ri thirĩ ri mabũrũri wa nja ri mukenya ucio no yo kuaga mũrigo ucio wako no yo kauriha na thaa ici kana kanini kara karaciarwo Kamau ndagũtarĩria kena thirĩ wa 34,000 64,000 kakari. Tukauga atiriri handu ha guthie gukomba muno ri tutiunganie iria na reke ngũtarĩrie ni the county assembly ndari vice chair wa finance committee, koguo maundu maya ni maundu njũĩ kira tureka ri handu anini makorwo nio mararĩha igoti ri iyo itagwo na githongo kuongerera streams of revenue cia kungania revenue. Handu gukorwo no andu anini mararĩha igoti ri ni turehe mundu wothe on board, tondu kuri andu guku matakoretwo makiriha igoti na kiri uraigua inegene Kamau ni tondu kuri andu matarihaga igoti nio turakinyira, kuri andu mathukumaga mamilioni ma mbeca no matirihaga igoti. Turenda mundu wothe ni oke metha-ini ariha igoti nginya kuruta wira, boda mama mboga kidogo wa mundu wothe achange aria marutaga wira na matirariha igoti othe tumarehe metha-ini marehe igoti tuhote kurutira Kenya wira. Okay, good. Tatwira hijireria mwena cio kana uria watho ungituteithia gwikira mbeca muhuko. Very good. Ungerora ri na nikio ndirenda hindi ciothe tugicira uhoro wa finance bill ri tuigirire finance bill haha, tuigirire budget haha, tuna document igiri budget ira turathomeirwo na waziri na mbeca iria turauga tukungania na budget. Ungerora budget ira turathomeirwo ri mitaratara mingi ira tulekerire mbeca na ya ku revive economy na ya guthondeka mawira. Tariu uria turahetukia ni ati o county ni gukorwo na ciringi milioni 200 cia gwaka industrial park, na industrial park ni guthondeka cottage industries cia kwandika anake aitu na iretu mawira. Neyo neo first charge mali ha pending bills first charge ni milioni 250 cia guthondeka industrial park na nigetha tuhote guthondeka mawira nituongereire mbeca cia kwandika arutani turandikire arutani 30,000 ni turekerire mbeca ingi mwaka uyu cia kwandika arutani 20,000 turekira mbeca iria itari ciekirwo kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ciringi bilioni 250 cia guthondeka barabara iria ciothe ongoing. Tondu wa Kenya ri no matuhuragira thimu makauga mubunge witu barabarana tarau ni uramenya barabara ya kuma Keno guthi Marwa, barabara ya kuma Jambu guthi Kagoshi, barabara ya kuma Kemabara Mungetho Ndimaini, barabara icio turacikira mbeca ciothe nigetha ireke. Twacoka turekira mbeca Kamau wa mbere cia gwaka damu 100
thini wa bũrũri ũyũ wa Kenya twake damu nigetha tutigage gweterera o rĩrĩa mbura ĩriura nigetha andũ marĩme korwo na damu cia kũigana nigetha ona rĩrĩa kwĩna kiangazi tarĩ kũrarĩ na kiangazi rĩ andũ magokoragwo no mararĩma na twekĩra mbeca cia damu rĩ turekĩra mbeca cia fertilizer nigetha mũrĩmi akorwo akĩafford fertilizer na bei ya raithi maũndũ macio mothe tondũ backbone itũ nĩ agriculture tũkũingĩra mũgũnda tũrĩme tũhote gũsupport economy itũ ũngĩrora rĩrĩa Kibaki arĩ kuo rĩ akiuma oka akora economy thĩ ambĩrĩirie economic stimulus projects cia gũkĩria economy no rĩrĩa thirikari yoirwo mwaka wa 2013 rĩ nĩ gwatigirwo thoko 170 na ĩmwe itarĩ ndĩkie na nginya ũmũthĩ thoko icio ti ndĩkie ngĩrora budget iyo tũrathomeirwo rĩ ĩna ciringi birioni 3 cia kũrĩkia thoko icio ciothe ciambĩrĩirio nĩ Mwai wa Kibaki ciagire kũrĩkia nĩkĩ nĩgetha andũ mahote kũhũra biacara andũ mahote kwendia indo ciao tũbanĩrĩre economy ĩno tũmĩũkĩrie koguo rĩrĩa tũra discuss mbeca iria tũrongania ta nĩ tũrorekana mbeca icio nĩ tũraciĩkĩra tabarĩra-inĩ njega cia gũkĩria economy ya bũrũri ũyũ wa Kenya tũtige kũ discuss atĩ nĩ tũrongania mbeca reke tũ discuss mbeca ici tũrongania rĩ tũracitwara kũ nĩ tũciĩkĩrĩte tabarĩra-inĩ njega cia gũteithia mũkenya ta rĩu last rĩu ngĩrora mbeca iria tũrekerire help ĩno ĩteithagia ciana cia university rĩ ĩrakoragwo birioni 15 tũracidabu tũracitua birioni 30 na tũracenjia watho help ũyũ wathiĩ university rĩ heagwo kila mũndũ nginya ciana cia itonga no tũrauga rĩu ndĩgũcoka kũheana ũguo no githĩti roni mũndũ acoka kũrĩha nĩ roni mwaki mũimanĩkĩra no reke ngwĩre nĩ roni no ũrĩhagwo na ka interest kaigana ũguo ũguo nĩ gũteithio ona niĩ nĩ ndaheirwo help the university ĩheanagwo na ka interest kaigana atĩa kanini mũno na mbeca icio ithiaga once kũrĩha fees ya university tũracenjia watho tũrauga atĩrĩrĩ andũ ha kũheaga nginya ciana cia itonga ara mangĩhota rĩ onakorwo nĩ rũni rĩ to nĩ ta kũheo rĩ wacoka ũcokio mbeca icio rĩ tũciambe tũtore ciana ciothe iria itarahota gwĩthomithia kana gũthomithio university twambe tũmahe itigae gũkorwo nĩ kĩmumu atĩ mũndũ wothe nĩ aheo help yes haya good tume rĩu hau no njĩtĩkĩria ngũrie tondũ nĩ wĩra witũ Mheshimiwa Eric Wamũmbi icio no ciĩranĩro ta iria mũtwĩrĩire na mũtihingĩtie tondũ ndĩrerwo thirikari yanyu yatuĩkire ya wiki ijayo tundafanya rĩu Kamau rĩ wiki hii wiki ijayo rĩu Kamau rĩ twakorire fertilizer ikiuma 3,500 na ici rauma 3,500 twakorire andũ thaa ici ũngĩrũmĩrĩra tabarĩra ya Hustler Fund rĩ kũrĩ mũndũ woire 1,000 akĩiga kabiacara ka matumbĩ mũndũ ũcio rĩu nĩ akũrĩtie kabiacara gake thaa ici araheo 10,000 Hustler Fund akandandũra kabiacara gake mbeca ici tũrongania rĩ tũraci reflect budget-inĩ ũrĩa tũgwĩka nacio koguo ti ciĩranĩro tũreranĩra nĩ mũkenya arore mbeca ici budget-inĩ cia finance bill rĩ ciĩkĩrĩtwo budget-inĩ ciĩke atĩa reke ngũrie mĩeri ĩrĩ mĩthiru rĩ nĩ twandĩkire arutani 30,000 bũrũri wa Kenya ugai twandĩkire arutani 30,000 bũrũri wa Kenya icio nĩ ciĩranĩro iria tũrathiĩ tũhingĩtie iria twerĩire a Kenya no ũtũũro ũrĩ igũrũ na mwatwĩrĩte thikũ igana rĩmwe mũtu tũkagũra wega na maica magakorwo he watho we debate ĩrathiĩ na mbere Kamau thĩinĩ wa thĩ ĩgathiĩ atĩrĩrĩ thũgũrĩ ya thĩ rĩ thũgũrĩ yothe rĩ ĩkagwo na mbeca irĩkũ ĩkagwo na dora ya Amerika koguo bũrũri wa Amerika ũngĩkorora mabũrũri maya mangĩ mothe makoya ngacibu onao nĩ magĩa homa wenda gũcenjia atĩrĩrĩ reke thũgũrĩ ya mabũrũri mothe ĩtigage gwĩkwo na dora tondũ dora yabatĩra thũgũrĩ ya kĩndũ gĩothe kĩa mabũrũri maya mangĩ ĩgathiĩ igũrũ mũtũrĩre ũgathiĩ igũrũ ũngĩrora kũrathiĩ Amerika thaa ici rĩ inflation ĩambatĩte ĩgathiĩ igũrũ nĩkĩo dora ĩthiĩte igũrũ koguo ithuĩ tondũ twĩkaga thũgũrĩ na dora tũtiĩkaga thũgũrĩ na ciringi itũ ya Kenya rĩ koguo Amerika gwathũka ona gũkũ gwitũ gũgathũka tondũ akorwo nĩ kahũa tũrendia tũragũrĩrwo na dora akorwo nĩ maũndũ maya mangĩ indo iria ciothe tũragũra na dora koguo hena debate ĩyo ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa the president ararĩ gĩikaro kĩu tũkĩdiscuss
reke thuguri ya thi itigage kuritwo na ndora. Aya no wekawega wa Mobi kugweta kahua ni murari kigomano kuria Meru we ni wathiite na ni maundu mariku mwiguithanirie Meru kigomano iki giatongoretio ni His Excellency Rigathi wa Gachagua. Akagwire Rigathi wa Gachagua deputy president ri ine ndimwe tonto gikaranitie hakuhi miaka karundo na kunyita undu atiganageria na anyitaga undu umwe undu ucio agatigirira no aumira ungirora riu uria anyitete uhoro wa njohi ri uhoro ucio riu ona atumia guria gicagini marakena makiona ciana ciao ni iracokia riri uhoro uyu wa kahua Kamau ri deputy president ehitite arenda gutia andu igana andu eri o nao murimi na muguri na ndwari kuria Meru akiuga o mundu wothe eyarie aumire hau eyarie akiuga nginya ara maguraga kahua ara metaga marketers millers moke maigirwo ite hau meyarie makiura. The president was very clear akiuga ni moke ona umeyarie mauge kana ni mekugurira murimi kahua ciringi 200 pa kilo akiuga ni maigirwo ite haha makiura. The president ehitite gitio kiria angicokeria mugikuyu uri urimaga kahua no arimire kahua nekire ciringi muhuko eherie cartels ici koragwo haha gatagati ati kahua mathiaga makendia uria mekwenda magacoka magoka makariha murimi uria mekwenda. Arenda eherie andu acio 17 makoragwo haha gatagati atigie murimi wa kahua na muguri wa kahua manyitane makananageria muguri wa kahua goka akauga kahua gaka ndrakenda murimi akauga ngukendia mbeca ciganona magakuiguithania uhoro ucio gakinya hau to uria gwikagwo ndunginegera na mburi yaku wire mundu wendia ri ni ugoka kunjira uria yaumire woka undehe uguo niguo kahua gekagwo. Arimi maneanaga kahua kao mathie menderio matimenyaga kendio ate magacoka guka makerwo kenderio ate. Deputy president arenda arehe murimi arehe muguri kwi murimi macirage maiguithanie kahua gaku nguguro ekumurehe na njira iriku no ni njira iriku twathondekire hena bill twathondeka na twathite kurora bill iyo akobanga mitaratara ya kahua uria arimi mariguraga magakaiga haha murimi agoka nikio twaragiririo horo wa KPCU muguri agoka tweherie andu aya angi othe muka kuhenia murimi muguri agoka agacama kahua akauga ni grade na makandikana ino ni grade na gukagurona murimi akaugasha ngwendiona makaiguithania akagurwo murimi akekirirwo mbeca ciake gakutaririe githii kimwe gya kuria ndaro-ini under a very good chairman uguo turaririria niguo mekaga githii kimwe kia ndaro-ini kimathira uguo turaririria biru yo uguo iratariria ndaro-ini niguo mekaga muthungu okaga ku wakwa mathira ungienda gutware niguo gutwara nigetha twire murimi wa kahua ati kahua no kaume mbeca okaga gacama kaigwa kahua ne kega akatiga mbeca gakiuma gate mbeca ikaingira bengi hau niho turenda tukinyie murimi wa kahua no nginya muhituki watho no nginya tuhitukie biru iyo tondu riu biru iri riho ri rehete maundu maingi marketers ya kiki magathie magathondeka githweri murimi akareherwo ciringi ciganona. Haya nigetha riu tuthi mathira nguri ciaku ri gaturikie na giki undu noticete mukiaria aingi anywa bunge UDA kana Kenya Kwanza ni mutucokagia hende ya Kibaki mugaga hende ya Kibaki kwari hende ya Kibaki gwatarie. Does it mean miaka 10 ya uhuru yoreire thi tondu mutucokagia hende ya Kibaki please ndioreire thi tucokagia kiuria kiu mwaturia economy ri ithukite niki tukamwira atiriri utakiri undu tucenjetie economy no guo turamikorire tukiingira thirikari-ini deputy president Rigathi wa Gachagua muthenya wa mbere andu monire na kuhenania arahenania akimera twakora makumbi matari kindu ona mbea kuu ni ciorire tondu gutire kindu gya kuria andu makiona deputy president amaheni araria ndeto icio aririe muthenya wa mbere mataingirite office ri ithicio turariririo muthe nikio tutaragiria atiriri tondu economy no twamikorire hano guo ri nikio twendaga kumicokia haria Mwai wa Kibaki amitigire akiuma office 2013 tungimicokia hau niho tutaragiria haria Mwai wa Kibaki amitigire ri 2013 ri hau niho twendaga kumicokia riria mukenya ari na kindu muhuko
riu ri ndungi compare kindu kiuru ati uge turenda kumicokia 2022 mweri wa kanana yakiri njuru ithu tutirenda kumicokia hau twakorire bururi utari kindu hindi ya handshake yekirwo ri mbeca ciothe cia bururi kiborwo nikio tutaragiria tutikumicokia uria twamikorire 2022 tukumicokia uria Mwai wa Kibaki amitigire 2013 athondekete bururi uyu gokira riria mundu wa biashara atacinagirwo biashara ciake riria mundu wa biashara athiaga China akarehe indo nyingi uria ekwenda container imwe no thirikari iyo ingi yoka yaugire atia ati mundu athie China ekire container mishivi peke yake arehe container imwe ucoke woe container ingi wikira iratu urehe no Mwai wa Kibaki athondekete atiriri ako we mwana biashara munini ri ni China oya container yaku banga mishivi banga iratu banga soketi banga kira kingi giothe kiendagirwo ni mugikuyu uria kona nduka imwe no nduka iyo ikoragwo hana supermarket akarehe indo ciothe na container no ino ingi yokire yacenjiria watho kiuga atia akorwo ni mishivi urehe container imwe akorwo ni iratu ni mundu uri kungi afford kurehe container icio ciothe nigero tutaragiria tukauga maundu uria mekagwo Kibaki atauma uma thirikari-ini ri uguo niguo twenda kumacokia haya ndathura ngarari tuthi mathira na tugithie kureke tuthi na fareno njeru irako tondu ninguritwo ngurie mwashimo eriko amumbi woka hindi wari INooro ndikana twario nawe ni waugire andu nimekurihwo bia ciao no maranjira kuma hindi ona ndururu utire mundu munengere onake rira twari haha compensation yakinyitio Kagosho I mean deigirite mathira ya twari na ha gitariria ni gukurihwo yakinyite Kagosho hara tuhakanire na Kirinyaga county au niho makinyitie kuriha as we speak compensation ni kitwo ri kuma Kagosho guko gwo deigirite Karatina no gicunje giki gia kuma Kagosho guko gwo Jambu andu acio ni arihe ni marathi na mbere na kurihwo riu turaingira Karatina town Karatina town irenda 1.2 billion tondu nyumba nyingi ni gukimo muno nigetha bara iwe hetuke mbeca cia Karatina town ni cio irethwo 1.2 billion ijirega gwika mucemanio na deputy president ajetete na director general wa Kenha tugeikara thi nigetha tumenye uria mbeca icio cikuingira budget-ini mbeca cia kuma Mathaithi nginya Marwa ci tayari icio ciho icio ni kwanjiriria kurihwo cia kuma Mathaithi nginya Marwa icio ci tayari milioni 126 icio ni kwambiriria kurihwo mbeca iria riu turekerire budget ino turahetukia no 1.2 billion cia kurihwo Karatina town nigetha barabara iwe hetuke kuguo we have made progress kuma Kagosho guko before we get Karatina icio ni ndihe na andu no marathi kurihwo no magu confirm no marathi na mbere na gukona kurihwo Karatina mbeca cia Karatina turekerire budget ini mbeca cia kuma Mathaithi nginya Marwa ci tayari good na hari andu me haria na ndika nimekunyandikira message ya Kawaru matunya na mugunda na kanitha wa PCA dina namba none joni aremenya iko kuria mathira na he mugunda mutunya gwo kana mutunya na ndi moe ni haria kiri mukoyo majira muno ndi moe ni jikarite thi nao mutungatiri Paris akuria kanitha wa PCA ni turarora maundu macio nigetha tuone mugunda ucio who is the rightful owner you twenda kurumirira kihoto tindaga kuingirira maundu macio na githuri ni turaikara thi turore mugunda ucio tugutwikaga wa community kanitha kauga na wao kanitha makauga mena title koguo ithuĩ ni goikara thi tuikaria andu acio thina nigetha twethe kihonia na ni moi ni joire to icio no cioi ni cioi haya na nwamenya ni menda gutaho makona mathina ma mbeca ni ndona message yo mugunda ucio ni kiri mukoyo stroke kiria namba 792 Ũteti barabara yake no Marwa dual carriage ni wa muigana wa eka 17.3 na wali wako cukuru ndeto icio ni turarora tondu kuri mauga kanitha mauga mena title community nao maugaga mugunda ucio ni wao koguo no nginya turumirire kihoto turehe honge ciothe cia thirikari iria irabatarikana na nigetha tutatue uhoro ucio nigetha barewe kinye muthia ndina andu ari haha umwaranjira Kamau wira uria urarutwo ni atongoria aya mugoka kuona matunda maguo thutha-ini no he ungi wikagia kura kuria mathira wetagwo Maina aranjira araigua disappointed neke no do attacks
Nugo morogera magoti. Eure gwenda arifae no cio waria na mbere. No igwe disappointed na thaici. No arifae ucio ukwalitie mbere ri. Ucio uga ni disappointed ri. No igwe disappointed thaici. No mwaka umwe down the line ni akona tutiahititie. Tondu tukunyiheria bururi uyu ngarama kamau ya mathiri. Ngombo iria tugiraga mabururi manja. Umuthi kamau reke ngwire. O mwaka tugithondeka budget nginya no turathondekire ni undu wa mathiri maria mekuo. Turare ciringi trilioni 1 in terms of ya mathiri. Na bururi uyu tunganagia mbeca cigana? Billions, trillions. Tunganagia 1.7 trillion. 1.7. First charge ni thiri. Twambe turihe trilioni 1. Twatigirwo na bilioni 700. Budget itu ni ya 3.2 trillion. Koguo mbeca ici ciothe no tuthire tukombe. Na gukomba nikio ndirariria mu Kenya ni murarega tukombe mu Kenya mu Gikuyu witu uri uratuthikiriria President William Ruto na Rigathi wa Gachagua na ithui nitwamenya uria tureka na matuko magithiaga ni mukona tutiahititie actually a Kenya ni makona andu aya ri haha mari sawa kama budget itu ni 3.2 trillion turongania 1.7 trillion tukari hathire wa trillion imwe tugatigwo na billion 700 tugathie ninge na bakuri kuhoya kuga ndi tutweithiririo nigetha tuhote ku finance budget ino turauga atiriri mundu wothe ni okay on board kama ubururi uyu kuri andu aingi matararehaga igoti na nikio president augite mundu wothe no nginya arihe igoti tondu kama ukuri andu aingi muno matarihaga igoti ni uturarehe metha-ini kuri andu mahuraga biashara bururi ona matirihaga igoti na nimo moya amwe ni uturauga kila mtu alipe ushuru tujitegemee. Haya nigetha tuhumuke ri tucoke fareno yake no marwa he mundu rorika ni guthikinya Nyeri town ni twikarire thira president to make that proposal to proposal yale yakinya marwa ri gacoka yabatire uguo ethie chaka ethie ginya na nyukie no tukera president farafara yacoretwo karatina ethiire iguru no tukiuga yathira iguru ri karatina ne yakua na ni karatina niyo center ya mathira ukaratina ngegithira ri andu akwa matia kihuta tukimba tukiuga farafara yo ethiire thi nigetha andu ara maumite na Nairobi ri matigokage mahetukite makamba gucuka karatina magathi haria silent makanywa cai magathi haria gatuturu makale madathi makaingira hau mathai makathogora magathi hau thoko ya karatina makagora ngwaci magathi hau haria ya karo makagora meroni uguo thoko uguo tukiuga ethiire thi athire thiri he mbeca twa savire tukimeke proposal mbeca icio tugo savire cirute farafara yo barwa ithiire Nyeri cicemanie na area ingi ara kiganjo good well answered kiwacokiaga muno mushimiwa tobe tuikirie ni tugucokereria na twacokereria ri nie ne ngukuria giki wiciragia anja yake tondu he na mundu ranjira atiriri mugitagarara thirikari ya Uhuru re mugitutwara thirikari ya Kibaki re muririkane ati deputy wa Uhuru ari William Samoei Ruto uri ari ni president ngocokeria mugitagarara hende ya Uhuru mugitutwara hende ya Kibaki muririkane Uhuru marutaga irana ngocokeria wona twacokereria kagude tumai kuda tumai tu tune tumai tu agatwa kuma kuria konyo From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dio, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks. Dio has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You dey hear wetin dey talk. You use your brain at all. That's the way you talk. It makes sense. What's that for do? What's that for do? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on viewsasa.com or dial *487*3#. Tukiuga ati mwana ari na jaundice ni gukorwo na undu ucio wa yellow hari ngothi na maitho-ini kindu twitaga sclera tuguthie riu ramuthe mutigature tuikarange Aca ithuĩ tũkũgiria nĩ ũndũ wa kĩ? Uma. Washake. The only person who can tell me nyume goko ni Ndegwa.
Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Top Care Lounge Kenya. Muriega, Nepita Gichuke, Chairman, Top Care Lounge. Ene oe gotire besa nini. Fatano uria ungicibangira ukago ku Top Care na kiwe nakio twambanirie nawe thabari ya kwigotera mugunda ririkana undu uria tukorwo twikiriire muno guku Top Care ni gukuhe title deed na ihenya muno migunda itu yothe tukuirigiire wega tugagwikirira ngi perimeter fence na ikingi cia koroga niguo gutigirira kwina ugiteri wa kuigana na cio barabara cia thiini tugagutemera wega twina mugunda juja wa 595,000 na Jos kana 495,000 tucerera Ruiru town Greek Towers kana tuhurire thimu o riu 0708 000 ikana Top Care tweranire ati ni muci waku mwehokeku wa uigithia. Ambĩrĩria gũcaria mbia ciaku ũtoĩ kũrĩa irĩ kũhĩtũkĩra ofici ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie ya indo iria itoetwo nĩ ene. Rũhonge rũrĩa rũramataga indo iria itakinyĩirwo nĩ ene UFAA nĩ rũragucerera we mũikari wa Naikuru, Nyeri na Thika nĩ ũkeyumĩria wĩgwatĩre ũtonga waku hakuhĩ nawe. Gũka kũndora gwaku gũtirĩ na bata. Urega muthuru wakwa ndandoraga we no undoraga kagiri. Asko, ndira ngikwira we mwendie mugunda mwena your brother. Nitwaigirira murigo ngi. Ndinada, ndiratinda ngikwira ni provide ndoranengera mbeca iria ndirenda. Tigo baba munyinyi kuria. Na no ndeigua akira mu baba ati mendie. Na baba ni araregire. Ucio ndungĩendio. The Motindum liquid electronic device, which is every corner giving your loved ones a peaceful sleep. Together, we can fight to end malaria. Motindum, Kenya's #1 choice. Thank you mwiroreri ne twacokereria na thini wa studio tuna mheshimiwa Eric wa Mobi niwe mũmbunge wa Deputy President His Excellency Rigathi wa Gachagua ni akuria Mathira kuria kaunti ya Nyeri itana kuri horo wa githomo ri tareke turore hau eroreria kwa maranjira atire mheshimiwa uhoro wa President William Ruto marutaga wira na President Uhuru Kenyatta hindi iyo koguo agekohe undu wekikiro tari mwega ri mari ri wabici. Very good. Very good. 2017 twikia kura ri I mean 2013 twikia kura ri tugithura President Uhuru wa Kenyatta na William Ruto munini wake magikora Mwai wa Kibaki athondekete bururi uyu makuria aurutete irima iriku na ino to bururi wa irima iriku Mwai wa Kibaki akiukiria akiuiga haha makioya 2013 moya ri makianjia gutumira mithingi iria Mwai wa Kibaki aigite ku maintain economy ugathie wega muno 2013 to 2017 ugathie wega muno thirikari yari njega yarutaga wira kejeru gukorwo tugiaka mabarabara tugiaka SGR tugiaka mabarabara keje guthondeka mai thirikari igithie wega muno kamau and that is the truth no cio niguo horo wa ma ati thirikari kuma 2013 nginya 2017 ni ajirire gwaka muthingi no hindi nirio twakoragwo na big 4 nirio twaugagwo horo wa big 4 tabarira iria ciari riu i maintain economy hara Mwai wa Kibaki amikinyetie uhoro wa health uhoro wa food security uhoro wa affordable housing na maundu baria mangi kuma 2013 nginya 2017 tugikorwo riu tukiarira tabarira icio uria cikwaniko muthingi uria wakagwo ni Uhuru wa Kenyatta na William Ruto meshiria maitu mari 2017 nginya 2022 riu ni guka muthingi ucio twakari tuigirire tabarira ici iguru bururi ukuri uthie na mbere no twarikia githurano 2017 areke ambiriria acoka office na we muira ati maheni uria Kenya makiri ha maraji ndorera twarikia githurano 2017 muthenya wa mbere gwathio State House bareke ambiriria
githurano gitari gicokere ori kare githurano giacokerirwo gitari gicokere muthenya wa mbere gwathio State House bara yambiriirie hau kuma muthenya ucio ginya muthenya ura twathire githurano 2022 bururi uraturire bara William akieherio watu akoragwo na Uhuruto akieherio riu akirwo riu ri tondu nie ni ndirathie retire ri reke tutige Uhuruto tukorwo na Uhuru nigetha ngorwo na legacy yakwa gwithondekera akigera murwanyina uyu mukuru tweragwo ni murwanyina magioka makenyitana William Ruto ri akeigwo kando thirikari ikianjia gutungurio na maundu maya ni muregaga Kamau thirikari kuma 2017 ikioyo ni Uhuru wa Kenyatta president uritaite na tumuhete giteo tondu akiri former president na Raila wa Odinga magioka makenyitana Raila wa Odinga niwe waugaga ministries ura guguthie William Ruto ri akeigwo kando akiuga sawa ni tondu ndaigwo kando na gutire wira ndaheo ri kenjoke kuria Kenya oje gucira tafarira iria ciothe twabangite cia big 4 Kamau ciothe ikiharagana ungirura mubango wa universal health care uria wambiriirio kuria gwitu Nyeri ni gwekagwo piloting ndaririkana Nyeri ni gwekagwo piloting ati andu mathiaga thibitari matekurihio magathondekwo free mutaratara ucio kione nigetha woneke kana no urute wira twarikia githurano ri uria Kenya andu a Nyeri mubango ucio ri ukiharaganio maundu no wanjuria kiuria Kamau reke ngutaririe maundu maria mabangitwo ma affordable housing ri mothe ri makiharaganio maundu maria mabangitwo ma food security ri mubango wa Galana Kulanu wekiritwo bilioni cia mbeca ri mbeca icio no gutware haria ciakire ma petrol station na matui cikiyo ciothe mbeca iria ciari inyitirire bururi no horo wa agriculture mbeca iria ciakiritwo cia gu subsidize fertilizer ri nigetha murimi ahotage kurima ri Kamau ri o mweri kwarihagwo bilioni 7 ciothe ciathiaga mihuko ya rume tafarira ciothe cia big 4 iria ciabangitwo nigetha cithondeke economy ri cikiharagana bururi ukigwa tugicoka o haria Kibaki atutigite hau nikio tugutaragiria ati wira uria wothe warutitwo 2013 to 2017 waharaganirio kuma 2017 nginya 2022 muthuri uyu arehwo thirikari ni no ni mwika mathafu mukamenya ati hinde ya president Kibaki gatiba yari nguru hinde ya Uhuru niguo devolution yoka na moritu mayo hinde ya Kibaki gutiari devolution no mbeca Uhuru atwathana gatiba mbeca ciari o imwe no mbeca ciagayanirio imwe igetigwo national government iria ingi igitwarwo county government nigetha county tafarira cia thirikari ikuhiririe andu wanjuria kiuria na ndagucokeria Kamau ndage gucokeria ndakwira ura kwaharaganirio tafarira iria ciothe ciabangitwo 2013 to 2017 ciaharaganirio kuma 2017 tugicokio o irima riria twari iriku nikio tutaragiria tukauga haria twari ri niho twenda gucokia haya reke tucoke mathira tondu ndirorio basari na ngaririkani hende wetagwo mathira ma githomo nduheanite basari ni gikoni reke ndaririe bururi uyu ni ukoretwo na thina wa mbeca na tutiho mbeca iria tiga riu ndi hindi twambiririe gwikirirwo mbeca na ndirandikire andu akwa mathira ndiramera riu chekiria ndigaru ni kwandikwo nyambe confirm na andu mathira no confirm ati andu aria othe maheirwo basari cia secondary chekisho ciothe ni ndatwarire macukuru na ciana itigatirwo no makwandikira hau mago confirmire gitigia cheki cia universities na colleges turekagire tubeca tunini ona tutiambetie miradi ni hindi kwambiriria to ni hindi riu ndironire mbeca cianjia kuingira kogwo cheki cia universities na colleges nuthu yacio ni thiu macukuru ma universities iria ndigaru na nuthu nicio irasainwo kiumia giki turi na ndirandikire twakwa toni andu akwa twaranagiria amoria ni hena thina makanjira munene basari wagituhe cia university itingirite na matariria ngamera mbeca ri ciraingira kidogo kogwo ngiambagia andika cia secondary ngitwara macukuru cia universities na colleges ni ciandikitwo nuthu ni ndware ma universities iria ndigaru ni hindi yandikwo wiki ino na nigetha itwarwo wakorire constituency hana atia constituency yakwa ya mathira ndakorire irutitwo wira itoi kana kirato kiu ni ngota kuiganira ndu rigathi wa Gachagua ni kada ya wira niguo etagwo kuria mathira cukuru citu ciothe 75 cia primary schools gutire cukuru itari tairo
ciothe na akĩingĩra gũtirĩ cukuru yarĩ tairo ciothe gũtirĩ cukuru itarĩ tiles gũtirĩ cukuru itakirwo wega kĩhakwo rangi igĩkĩrwo mĩrango mĩega ici cio njega igĩthondekwo nĩgetha ciana citũ nacio Kamau rĩ ũrĩa twathomaga ithuĩ we nĩ wakuaga mũhu na kĩhato na maĩ na kabũyũ mũthĩ gũtirĩ cukuru ya Mathera ĩkuagwo mũhu nĩũndũ kuaga mũhu gũthiĩ kũhata ũguo harĩa Ndima-inĩ primary niho ndathomeire no mũthĩ nĩ ũndũ wa Rigathi wa Gachagua mĩaka 5 tu mũmbunge gũtirĩ cukuru ĩkuagwo mũhu ciothe cina tiles koguo nani ndĩroka ndĩrauga tondũ nĩ aka cia primary rĩ na niĩ ngwaka ciothe cia day schools secondary schools nĩgetha mwana ũyũ wauma primary ya Ngũngũrũ primary rĩ ndagathiĩ secondary wa Ngũngũrũ gwĩ kĩrathi gĩa thĩ agĩthiĩ secondary rĩ kana mwana ũyũ wauma Gatina gũra cukuru wĩtagwo Gatina primary akiuma Gatina rĩ hau nĩ harĩ cukuru wĩtagwo Gakũyũ secondary ndakaume primary mwega athiĩ secondary mũru athiĩ secondary onaguo ũkũmũhe moral psychology twĩraga environment ya harĩa ũrarutĩra wĩra rĩ nĩtũmaga ũrute onako nĩ gĩthomo rĩ ũhote gũ concentrate koguo nani ndĩrauga cukuru ici citũ ciothe cia day iria ciana citũ ithomagĩra ciaka ciothe iciĩkĩre library njega iciĩkĩre laboratory njega dining halls njega getha ciana iria irathiĩ cukuru iria njega ta Nyeri High na kũrĩa kũngĩ rĩ iria irathiĩ kĩa Njogu rĩ na Gaturĩrĩ rĩ kĩa Mabara rĩ na Irũri rĩ magathi na Hĩrĩga magathiaga cukuru ona cio njake haya good na korwo cukuru no cenjio rĩtwa no hoke wega twamĩcenjirie tukĩmĩtaga Kũyũ primary tondũ ta rĩu nda imagine ĩtongoretie na ithuĩ haha headline tukandĩka cukuru ĩrĩa ĩretwo na ũrĩa ndona no wĩtagwo Gakũyũ primary school that's good but they held them notice it haha we ũngĩũka message iko ciĩ nyingĩ na noguo ciakorwo ciĩ nyingĩ ingĩatire Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ũndũ ũcio ũranyonia atĩ INooro Mathira nĩ rĩenda nĩ cikĩhaga mũno gũkĩra kũrĩa kũngĩ rĩu rĩ farafara kũratuĩkire gũtirĩ bara igwakwo njerũ twekĩrire bilioni 250 cia gwaka bara iria ongoing kũrĩ kĩndũ gĩtagwo ongoing project na ithuĩ Mathira twĩna bahati tondũ mũtongoria witũ rĩ ekĩrĩte bara icio ciothe budget-inĩ ciothe na wekĩra bara budget-inĩ rĩ ĩtaragwo yo nĩ ongoing rĩrĩa ciambĩrĩirie rĩ twatangatha tũtongoretio nĩ Rigathi wa Gachagua atĩ tũgũ support William Ruto rĩ ciothe ikĩrũgamio koguo niĩ wĩra wakwa nĩ mũhũthũ ũgũthiĩ kwĩra mũnene ĩno ĩkĩrwo na ciothe nĩ irekĩrirwo mbeca Kamau barabara citũ ciothe ĩrĩa kuma harĩa hagĩtoi gũthiĩ kĩa Mabara gũthiĩ Mũng'etho gũthiĩ Kĩeni kuma Mũng'etho gũthiĩ Gathũgũ gũthiĩ Gatiki kuma Kĩeni gũthiĩ Kĩrigũ Junction gũthiĩ o ndaraca-inĩ ya John harĩa nĩgetha ĩringe Mũkũrũa-inĩ kuma Kĩrigũ Junction gũthiĩ Ndima-inĩ nĩrekĩrirwo mbeca Mũcaina nĩ gũcoka aracoka nĩgetha athiĩ na mbere nayo barabara ĩno ya kuma haha Mahiga-inĩ gũthiĩ Ngai-inĩ Thagati Mũcaina nĩ arekereirwo mbeca enacio na nĩ acokete site nĩ arathiĩte hau gũthondeka nĩgetha ambĩrĩrie wĩra barabara ĩrĩa ya kuma ĩno kuma Slokarati na Slota ĩgathiĩ Gĩtũndũtĩ ĩgathiĩ Kĩhũrĩ ĩgathiĩ nginya Kabirũ-inĩ barabara ĩyo no imagine yarũgamirio kuma harĩa Kĩhũrĩ gũthiĩ Kabirũ-inĩ atĩ tondũ hetũkĩire hakuhĩ na mũtitũ rĩu andũ a forest rĩ makiuga atĩ matinga moka kwenja bara rĩ atĩ matinga nĩ mekũnegenera nyamũ iria ciĩ mũtitũ atĩ nyamũ ithũkĩrwo nĩ ndai barabara ĩkĩrũgamio rĩu maũndũ marĩa mekagwo hau kabere a true story Kamau ũria mũndũ wa hau kuma hau Kĩhũrĩ gũthiĩ Kabirũ-inĩ watuĩkire barabara ĩyo ĩrũgamio tondũ hetũkĩire hakuhĩ na mũtitũ atĩ matinga moka gwaka bara rĩ atĩ nyamũ nĩ ikũnegenerwo nĩ matinga irurumenda atĩ bara ĩkĩrũgamio na noguo gwathire barabara ĩno ya mau andũ aya makĩrũgamia atĩ ĩrĩa ithiĩ kuma Tetũ gũthiĩ Njabindi nayo ĩkĩrũgamio barabara ĩyo rĩu yakinyire harĩa handũ hetagwo Shauri Moyo nĩ tũramĩkĩrire mbeca Mũcaina nĩ aracoka barabara ĩno ya kuma Njambo gũthiĩ Kagoci hakuhĩ kũrĩka ndĩmĩtindĩkĩte hakuhĩ kũrĩka na tũrongerera kuma haha Gatei gũthiĩ Ndumanu gũthiĩ Gatondũ barabara ĩyo nayo nĩ nyambĩrĩrie kwenjwo nĩ nĩ nyingĩ ingĩtua gũgũtarĩria rĩ nĩ nyingĩ nginya ĩno ya Mwanda kumĩrĩrwo kũrĩa gwa Karebe there are so many kuma kũrĩa Ngurumo gũthiĩ kũrĩa Kĩanda Kaharo there are
are so many rĩu iria tuthiĩte mũcaina agĩkagĩrĩrwo mbeca contractors na nĩgetha macoke. Haya maaĩ ona korwo ti maku rĩ ndĩrerwo ngũrie Kamau ask Muhesh nĩrĩ andũ a mahiga-inĩ inikonyo makagĩa na fresh tap water. Very good. Na twĩre ma kana nĩ mwaka ũmwe 2 3 4 5 nĩ tũgweterera etagwata tondũ andũ othe a mahiga-inĩ ndĩmoĩ. Ũyũ namba yake nĩ 0722 nĩ namba serious. Andũ othe a mahiga-inĩ ndĩmoĩ. Othe. Na marĩtwa? Na marĩtwa? Kuu ndakĩrĩ MCA kuu mĩaka 5 yakĩrĩ konyo kuu andũ kuu mahiga-inĩ andũ acio ndĩmoĩ matirĩ tũmaĩ twa kũnyua gũtirĩ maĩ kuu no hena tabarĩra igĩrĩ nĩtwarĩrie na MCA wa kuu Kamiri ndĩramwĩra mbeca ciake ciothe cia kaũntĩ rĩ ndagake barabara ici cia Maramu ndĩrarĩ na handũ ndonete tũbeca twa barabara cia Maramu na bara ndĩrakacio ina hau mahiga-inĩ mũri kahe bara ndĩrakire hau ĩno yumĩte haha Kaharo ĩgathiĩ o Nduru na mahiga-inĩ nĩ ndĩrakire ndĩra MCA atĩrĩrĩ tondũ na tũbeca tuma na ihenya twa barabara cia Maramu to nini ingĩ kũguthũka nĩ gũguthũka rĩ ndĩraka barabara ciothe cia Maramu na nĩ irathiĩ na mbere thaa ici mathera all over ndĩra MCA nawe rĩ mbeca ciothe cia kaũntĩ rĩ itũra rĩrĩ rĩa Thuthwa au hetagwo Thuthwa Kaharo Ihiga Nduru mbeca ciothe wĩkĩre maĩ itũra rĩrĩ na MCA nĩ andũmĩire mwega mũno ntwaragia nĩ andũmĩire budget ĩrĩa ekĩra akĩnjĩra itũra rĩu rĩothe nĩ kũrĩthiũrũrũkia maĩ ma kũnyua koguo ithuĩ tũnyitanagĩra wĩra ngamwĩra gũgũteithia haha nawe ũnyitĩrĩre haha nĩguo egwĩkĩra maĩ ma kũnyua na ithuĩ tũcoke tũrehe ma kũrĩma he mũrandi wekĩrĩtwo nĩ deputy president ya mũmbunge wĩtagwo Sagana Water Restoration Project wekĩrĩtwo 1.8 billion ũgĩũka thogothogo cia siasa ũkĩrũgamio mũrandi ũcio ndũraũcokirie mbeca wa kũhe andũ a Mathera kĩrĩ Mũkũyũ Rũgũrũ na Konyo maĩ ma kũrĩma koguo maĩ nĩ mekũnyua au acio akũria ndagũcokeria Ũnjirũ kuma Ragati ndikanĩgũrĩta mũkago Ragati nginya Ũnjirũ bara nĩ renda Maramu nĩ tũbangĩte ona nĩ thime nĩ thime mũtumia mũrata wakwa wetagwo Waviki nĩ coordinator wakwa ĩrathimirwo iyo ĩrathimirwo iyo. Haya thitima ya andũ a Kamunyũ-inĩ nĩguo gwĩtagwo Kamunyũ-inĩ transformer ĩkũ Gatung'ang'a agũria Kamunyũ-inĩ ka Gatung'ang'a ahandĩkĩtwo ndikarĩta mũko Kamunyũ-inĩ no andĩkĩte tarĩ Kamunyũ nĩkĩo ndauga Kamunyũ. Transformer ĩrĩa njũĩ yairwo nĩ ya harĩa Gatung'ang'a na nĩ tũrabuata na nigetha nĩ fuatĩte mũno na PSY Energy to nĩ mũrata wakwa na nigetha andũ acio macokerio transformer nĩ ngũria hau Kamunyũ-inĩ kana naho nigetha tũkĩrore mbeca cia andũ akũrũ ona andũ aitũ akũrũ ciairwo cash transfer twakorire kĩondo kĩa andũ akũrũ andũ aya matiarĩ nginya na rũkobe mbeca iria atumia akũrũ na athuri akũrũ makinyĩtie mĩaka mũtioete mbeca kuma muoya meri 10 tũrarutaga wĩra ũyũ wothe mwaka ũyũ tũraruta wĩra na budget ĩrĩkũ tũkĩrĩhaga tax ĩrĩa budget ĩrĩa twakorire hetũkĩtio rĩ nĩtio tũraruta wĩra nayo budget ĩno tũrathoma nĩyo itũ ya mbere ĩno tũraruta wĩra nayo nĩyo twakorire hetũkĩtio to budget twakorire hetũkĩtio tũgĩthiĩ kũrora ikũmbĩ rĩa andũ akũrũ rĩa cash transfer rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩkuo ciairwo ciothe andũ aya matiarĩ nginya thoni marĩ ya nginya mbeca cia kũrũ nĩ hĩndĩ tũracokanĩrĩria do you have evidence yes no he maũndũ merĩ wagweta serious mũno muoci ũhoro wa mbeca cia andũ akũrũ na andũ makaga mabetũ ciairwo ingĩgũtwara factory ĩrĩa yakirwo na mbeca cia ngara na kulani mbeca cia agriculture kama bũrũri ũyũ ũraboragwo arũme maraiaga mbeca ũtukũ na mũthenya ĩka ũrathaka mbeca cia andũ akũrũ nĩ kũiywo ciairwo cash transfer iria mekagĩrĩrwo na no nyende mamenyo mbeca cianyu cũcũ nĩ kũiywo ciairwo nĩ hĩndĩ twacokanĩrĩirie nĩgetha mũrĩhwo. Tell Mombi atwĩre ũhoro wa main road from Gatorere to Gatiki and to Dimaine that is told niwe wagweta auna Dimaine ndero gũtirĩ maĩ na nyũmba cia borithi hau Dimaine kũu nĩ kuo mũciĩ Dimaine nĩ kuo njiarĩirwo nĩ ndĩra ofisi yakwa ya CDF nĩ ĩraheanire twekerire budget inĩ ciri mbeca cia gwaka ofisi ya Shifu tuna Shifu mwerũ hau wĩtagwo Wamira aheirwo wĩra mũthenya ũngĩ kumwakĩra ofisi hau thengi nĩ kũrĩ kĩrĩ tũrarĩkia ngũhingũra ofisi ya Shifu harĩa Thuthwa na nĩngũhingũra ofisi ĩyo nĩ njake yakirwo nĩ Rigathi Gachagua deputy president no ti hingũre nĩngũmĩhingũra ĩrĩa ĩngĩ harĩa karĩ Ndũndũ hingũrĩre Shifu na ofisi ya assistant chief harĩa Gatina nayo nĩngũmĩhingũra.
secretary wa ODM Mathira etagwo Maceru arajira ngoria kiuria ati secretary areta Maceru secretary wa ODM Mathira toria mweshimo wa Mumbi farafara wa gatino kare na terewi na kashamba Maceru ri mumepeana promise mingi Maceru ri kegwire ri ndwe ni andu othe 70% andu a Mathira ndimo ina maritwa Maceru ndimo ni wa hau haitu mucie neiba na ni wa ODM riu ri aruga no secretary wa ODM niwe kuria Mathira no blogger ya kawaida mundu akibloga hanini ni akiheaga gaturwa bara yo ni ndatariria kuma Ndimaini guthie hale ya Kirigo Junction coka guikuruka gatinda daraca ni arikire na njire Maceru rira ndagiuka hau mucira gagiuka kugeithia to ukiandika social media na ndirahetukirwo hau mucii ngamwira Maceru uri oku akaingira mbembe-ini ukage mucii na akiri hau hakwa neiba andu hanyo na ngihetuka akaingira marigo-ini ri ndokage hau tukananiria na akiri hau haitu mucii mweciuga uhoro agikoeno nditana kuria Thank muno Kamau ndakena muno na ningenaga muno wanjita guku njuke tucire na andu aitu nimendete kurumirira tabarira ici tondu ni tuhotithagia kumera uhoro wa ma na turamucokeria ngatho andu a media tondu tainywi mwiraga andu uhoro wa ma na rira mwatwita ni ku facilitate a Kenya mamenye uhoro wa ma andu a Mathira ndimucokerie ngatho muno tuthie na mbere na kuruta wira wira uria turaruta Mathira ni wira muingi wa barabara wa mai wa gwaka macukuru ta riu Kirigo primary ndenda gwaka irathi cia ngorofa kuria Ngunguru ndenda gwaka irathi njega cia ngorofa nigetha ciana citu cikorwo cigithoma wega uhoro wa guthomithia anake by the way Kamau next ria ndari haha andu mangi no kwendaga ukani put to kinyira ndari haha ndakwirire ndirathomithia anake na iritu kothi cia moko mbeca icio riu ni irokire na in 2 weeks nigukorwo ngitwara anake na iritu kothi cia driving kothi cia plumbing cia electrical fashion and design bakery ndronire nginyenge ndirerirwo CCTV installation ndina mbeca icio na nigukorwo ngihota guthomithia anake aitu nigetha tumarute njohi-ini koguo kwina wira muingi muno turaruta Mathira ni njokageria andu a Mathira ngatho ni kuhe wira ni kunyitirira ona mwanyu mutia njui Ngai amurathime ni kuhe wira ucio na ningu murutira wira na kio kumwenyihiria na kumuhe gitio na nigetha miaka iyo 5 muraheire ngiona ndaruta wira wega inyu mugatu aitu ni mukanjeroheria no twambe turute wira wira wakwa ni kuruta wira kuroka kwa ligathi wa Gachagua ngamwira hana nengera kindu tukathi tukathondeka wira witu wa Mathira ni guthie wega na we ndurumanaga ni ndirumanaga ona we ta secretary blogger no kamwana kau ni kahau haitu mucii igatindaga kiandika haha ngakoria ati Maceru urandika haha na we neiba ndoka muciri nduke haha twaranirie handu hawanyona ukaingira mbembe-ini ndurenda kuniface ri nduke unjire u hau mucii nawe ukire neiba ikia muico ri no wathire uthoni kuria Murang'a tondu twari nawe ukibanga waturie athuri ni meguthie Murang'a rira twari nawe haha ri gugitwara mburi rira twari nawe haha ri ndathire Saturday yo yarumireire ndathire Saturday yo yarumireire kuria Murang'a na twathiete we ona ndiwe watigitwo ku twathire twathiete andu aingi we rucio ni horo muthiru ti muthiru tondu mugikuyu ni muracio muotatira seneta wa kuria gwitu wa Matingari ni ugaga muracio umwe utatira na ngigethie tugikara thi na athuri a gwitu na athuri a Murang'a na muiritu agigitwo muiritu murungaru agigitwo hau akiurio niwetikira tunywe njohi ya mwanake uyu akindora agicimairwo akira athuri akwa endetekera munywe ikiruta mburi aruta mburi ri gikenegero muiritu riu kai muiritu gikoragwo nake muiritu murungaru mwega muthaka uri itio wagoro muiritu wagoro nie ndathire Murang'a ngithura andu macemania mathura ri ngiuga uyu mwathura ri na nie koguo andu a Murang'a riu ni athoni officially na no tugugicoka na nigetha tukirikanire tugikiora twarikanire na athuri matongoretio ni Ndindi Nyoro mbunge wa kuria Kiharu nio makire mwena ucio
na kwoguo officially andu a Murang'a ni athoni akwa na ndimatenguraga arata akwa ni mahete gitio hindi ngi woka ni ngakuria riri tiga ni mathaa mathira uria muikaranagia nyumba muri aheshimiwa no twaingira twauma nyumba ri ni thiaga mathira rutira andu a mathira wira nake agathie Murang'a atinda Murang'a tari wira aratindire kuria Gaturi akihingura thoko araka kuria Gaturi atinda ku akiruta wira muthenya ucio ungi ari kuria Ithanga kuhe atumia ni ndoka na ndi murage watinda atia mundu angira mbeca cio ri ungi athina cio aru cia mathira itagiukaga na mbeca cia mathira office cikoragwo office ya mathira ni ndauma nyumba thiaga office ya mathira kuruta wira na keuma nyumba agathie Murang'a kuruta wira tugacemania hwaini tugagire mundu wakwa watinda atia kanjira da turuira ala jinda atinda Gaturi kuhingura thoko ndiraka kuu twagicoka turacemania bunge actually ni no ni ndirari na mutumia wakwa bunge hwai ndirenda kwira speaker ndagitwitikirie umwe INooro akirora ciana uyu ungi aikagie kura anjira gutingihoreka muikara muri bunge ni no ni thiini wa Kenya in the history of the country of this nation koragwo na mutumia wakwa bunge kirathimo kenene mugeithia muno na asante sana mheshimiwa asante thank you reke tukinye hau nigetha Njoroge matwenderie ng'ondu ucio ni Eric wa Mobi mheshimiwa mubunge wa Mathira kuria Nyeri County. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com.